Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, aikari a itũra rĩa Kĩriko makoretwo magĩteta nĩ gwakĩrĩria kwa ngero cia aici a mahiũ, ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe mwĩhoko wa kũng'ethanĩra nao. Ngero ya ica ikuhĩ tũngĩtio Patricia Wambui Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 50 ũrĩa ũrarathirwo na kũgurario ũru rĩrĩa ekinaĩ methaĩte na mĩcinga ĩramahithũkĩire o rĩrĩ mathiĩ toro na kũmũratha mbere ya gwĩthara na mbũri ciake 6. Niĩ njiguire rithathi na ndacoka ndahũrĩrwo thimũ na nĩrĩo ndengerire twaingĩrĩra gwa thirikari icio citũ twakora nĩ igere na itingĩhota icio itingĩhota kuma itige station. Ũguo tũhanyũkire tu ona Ngai witũ na twathiĩ twakora my sister harĩa akomete na twetha ngari twamũingĩria twamũrehe gũkũ thibitarĩ wa Nyahururu. Thutha wa tharĩkĩra ici mũtumia ũyũ aragũthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa ararigitirwo thutha wa ngero ĩyo ĩrĩa ĩrahanĩkire kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo thithathi yake ĩrĩa yarĩra-rĩ nĩguo njiguire twana twa my sister-inĩ rũu twakaya tũkĩnjĩtaga anti ũkawone mamu nĩ aringwo na nĩ agwa thĩ ũkomuone. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ũgwati-inĩ ĩyo nĩ rithathi ici nĩ ciana nĩ irathĩrĩra tondũ nĩ ningĩkuhĩrĩirie mamu wao ngwĩka atĩa na ndĩ gĩthaka na ciana ciakwa iria ci nyũmba nacio nĩ ciguire guoya itirauga. Wambui ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5 aragĩire na nguraro cia mbaru ona gũtuĩka arigitani mauma na mũbango wa kũruta rithathi ĩyo ĩrĩa ĩrakwamĩire mwĩrĩ-inĩ wake. Kũringana na mũtungatĩri Rastus Mũkinyo na Margaret Mũmbi ũrĩa oronake ũrahonokire ciarĩra gũtharĩkĩrwo nĩ atĩ aici acio maramahithũkĩire o itĩna inini kuma ceceni-inĩ nini ya borithi ya Kĩriko na maranjia kũrathũkia mĩcinga mbere ya gwĩthara na mbũri icio. Kuma harĩa arathĩrwo nĩ next to station ya Kĩriko na rĩrĩa tũthire borithi twakora kũu borithi mauma erĩ, ũguo matingĩhota kuma matige station ĩrĩ ũguo nĩ tũngĩũria nginya thirikari ĩtuongerere borithi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na matũhe ngari. Nĩ tũgeretie kũmathaitha na tũkameta magatũhe nginya mũcemanio wa DCI wa DO na magoka tũgacemania nao tũkĩrwo nĩ megũka na matũhe nginya thigari cia kumagaria andũ aya matweherere tondũ tũratangana wĩici tũgatangana nginya mĩrĩmĩre-inĩ. Rĩu tũkona tũtirĩ na ũteithio kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩte mũico. Rĩu aikari aya maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo amu ngero ici ikoretwo ikĩhanĩka ona thengia ciĩranĩro cia thirikari atĩ ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Itũra rĩrĩa tũrĩraga o mũthenya nĩ tũthikĩtie andũ 3 kwĩ mwanake ũraringĩirwo kũu mũheshimiwa witũ Joshua Irũngũ na tũtiakuonire. Ũguo Joshua Irũngũ nĩ tũrakũhoya twagũthaitha nĩ tondũ ũratwĩrire wewe nĩ wenda di witũ na nĩ ũgũtũnyita guoko na itũra ritũ nĩ rĩkũgĩa na thayũ ũka tu nĩ twagũthaitha. Rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ na ĩmahe ũgitĩri nĩguo mahote gũikara na thayũ. Na ruo rũnene mũno tondũ itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩrũkĩrĩirwo nĩ mĩitũ mũno, aici maroka o mũthenya na rĩu nginya nĩ tũkinyĩte tũgakaya nĩ twethete ũteithio kũndũ guothe na nĩ tũngĩũria rĩu harĩa tũkinyĩte agĩkinya handũ kĩrĩro gitũ no kĩiguo nĩ thirikari magerie ũrĩa mangĩhota matũteithĩrĩrie. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.